Ota mutugo, atongoria ngũrani nĩ manyitanĩire na etĩkia a makanitha mwanya mwanya gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ruiru, kanitha-inĩ wa St. Martin ACK, gĩkundi kĩa amwe a atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ mahinyĩrĩirie kunyita mbaru uruguria wa noti ici njeru. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Soe, Caleb Kostani, atongoria aya nĩ morĩtie gavana wa bengi nene Patrick Njoroge o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta makinyanĩrie itua rĩa gũcenjia noti ya ngiri na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Uzinduzi wa noti mpya tunaunga mkono kabisa, lakini hatuungi mkono ile muda muliweka muda mrefu sana, kwa sababu unajua kuna watu wako na ideas na dreams zingine ambayo mafikira ambayo ni ya upotovu. Miezi 4 ambaye president amesema hata inaweza songeshwa ikuwe mwezi 1 au miezi 2. Ndio tukikuja kanisa tena beaza miezi 2 tupeane pesa, hakuna Kenya watatuambia. Nake seneta wa guthukio Isaac Mwaura nĩ agathĩrĩirie noti ici njeru akiuga andũ arĩa mena thĩna wa maitho nĩ marĩhotaga gũcihũthĩra hatarĩ na ũritũ o wothe. Nikaandikia governor wa Central Bank, nikapeleka petition Senate. Kwa hivyo nashukuru sana, saa hii Kenya ni chini ya nchi 5 ambazo ziko na pesa zinaweza kutumiwa na watu wenye ulemavu. Mwena-inĩ wake gavana wa Machakos Alfred Mutua nĩ agathĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa itacũki rĩa gũthundũra noti njerũ, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ aungumia arĩa maigĩte ihũba cia mbeca manyũmba-inĩ mao. There's a lot of stolen money that is being hidden in big notes in basements and other places, and we hope that this money will now come out. The thieves will be seen because now they have to bank the money or they have to clean the money, and we'll be able to track them. But more so, it allows for money to be poured into the market. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ ũrĩtie mũingĩ ndũkae kũguoyohio kuona ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie tũrĩa nĩme no ti arĩa merutagĩra mawĩra na moko mao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.